Katho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia keri gia tabarira ino ya gukenga na niho tukuheage mwihoko na kirigiriro tugatigirira no wamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio na twinake haha ni tukumenyana nake makiria tukiigwe karugano gake ni tondu ni ngwiraga ati o mundu ni ari karugano gake thutha ucio ri ni egwitwinira na ni njui kwaga kiugo kia mwihoko angituhe tondu onake nigetha akinye guku ri ni njui Ngai ni arutite wira munene muno muturire-ini wake na hari kiama angiraha ati hari guoko kwa Jehova gukoretwo ku iguru riake na nikio hotete nginya gukorwo ainite nyimbo na agacirikia na agoka guku gwa Gikuyu TV. Ni ria kwa ndiracenjia njitagwo Makumbi Pilot, tabarira nayo ni ya gukenga nake Sis Grace haha na ni gwitamburukia wega muno na agitwire atiriri ritwa riu ri aheirwo no kana niwe wethondekeire ritwa riu kana aciarwo ri aheirwo ritwa ririku. Icio nicio ciuria iria ungiko kiuria tondu haha ri ndikwenda kogora ati njokie kiuria gitari giakwa reke ndimunyitie gani nigetha atucokerie ciuria icio. Mundu gwitwo Grace no ageithika muno. Karibu sana. Asante. Ni ndakena ni tondu wa guka guku gwa Gikuyu TV. Thank you muno. Na wigue wi haria hagiriire. Wa mbere ngwenda gukuhe kanya urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Ha maritwa njitagwo Grace Mwangi kana Mama Mukami kuma Elbagon. Na no geithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Hari majirani makwa na ni hari aria tuthomaga nao thiini wa New Covenant Disciple. Na no geithie mutungatiri witu etagwo Bishop Mande na Wakarisho na aria me thutha wake othe na ashirika itu othe no ndimageithie muno niguo na ndimere Ngai aro marathima tondu ma supportete na njira nene ni tondu no ngi akorwo ndagukuguria CD no arakuhoera Ngai niguo tondu ni arenda uinuke na kanitha wao ko wi mbere na wa mbere na ni nyendete kanitha witu muno wa New Covenant tondu ni turi witikio wa hinya muno na ni mako manyitete guoko na njira nene ngiuga Ngai amarathime na maturie na maturiri wendo ucio niguo thengi muno mundu gwitwo Grace Mwangi. Tatwire uciarirwo ku? Ni haguciarwo njiarirwo itura ria Elbagon ngarererwo kou na ni twacokire tugithie kundu gwetagwo Kiringeti Moro kou tukirutwo ni classes ngicokio warubaga na noho muthe wakwa apacire tugiko twina ihinda iritu muno na twari twana tuingi ta twana tunana uguo na twari cukuru ithuothe ni twakori twina ihinda iritu muno to mami twatigirwe ika na wira witu wari wa kurima riu ni twakori na ihinda iritu muno tondu ithu twathia gibaro na twari ho ciringi 25 riu ni twakorwo twina ihinda iritu nginya kindu gia kuria kwari thina na twari cukuru riu niyo na ngikinywo ni handu ngiremwo ni guthoma tondu ni kwi muiritu cukuru na ndari na mihumbire miega ni aremwo ni githomo ni ngikianjia kurima ngitura hura biashara ngicoka ngiona muthuri ngihika ngihikio ni muthuri wetagwo John Mwangi muthuri nyendete muno tondu nake ni supportete na njira nene niguo akanginyukithia akinyita uria hana na gwitu tutari kindu akinyita uguo riu ni ndimwendete muno na nditukigite na twana ni ndituire tukenda na kambere gitagwo Monica Mukami gaikara Kiratina gakeri gaikara gakosa wera roji kuria mukawa hoteli niku gakoragwo twi cukuru tiri tukenda Ngai agakurathima na ni kirathimo kinene muno na waigire we wikaraga Elbagon no kuwaciarirwo na no kuwikaraga na tatwire atiriri hindi iria wakuraga ri hindi yo atwira kwari na mathina maingi muno ona ugithie ciebaro wari hihi niguo wini wokire kana wini uyu uracokire gukari? Wini ndambirie ndikaire tukanini muno riria kwari compass twekiraga kiri-ini twekiraga kaseti ugetipa riu ni ndetipa kwa my brother ni ari riu ndathia gwake akandipa niko kaiguagwo ni ndendete kuina muno tondu ndari kanitha wa Full Gospel hindi ndikairitu na ni ndathia macindano ma Full Gospel muno ndokaga kundu gwetagwo Elbagon gwetagwo Kahama wari kanitha munene muno ndokaga macindano kuu na ndari ni ndendete kuina muno riu kuma hia hau ni ndurite nyendete kuina no mahinya makaga no riria Solomon Ng'ang'a anyitire guoko ndambire nginyitwo ni mundu witagwo Muigai wikara Girigiri we wanyonereirie Girigiri akithie kindi hurira ngihurirwo ni mundu witagwo
etagwo nĩ ariganĩra producer akoragwo girigiri akĩhũrĩra audio akĩnjoya video ĩgĩthũka rĩrĩa yathũkire rĩ ndakorire na iria tũtondiarĩ na mbeca ingĩ na icio no ũkomba ndakombete no rĩrĩa mũigai anjĩrĩ ndũgakue ngoro rĩ nĩ anyũmĩrĩirie akĩnjĩra nĩ ngũkuonia ũngĩ na akĩnyonia ũngĩ na akĩnjoya video bado ĩgĩkorwo nĩ njũru ĩgĩthũka rĩu niĩ rĩrĩa ndekire atĩ nĩguo ndonire TV-inĩ ngĩona CD nyingĩ nĩcioetwo nĩ Solomon Ng'ang'a ngĩona nĩ thaka mũno ngĩrirĩria kuoyo nĩ Soro no rĩrĩa ndamũririe bei rĩ ngĩigua anga ndingĩhota no ngĩra Ngai ndeithia Soro akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia nĩ ngũgũteithia nĩguo rĩrĩa njĩtire rĩ nĩ ndokire akĩnjoya na thirĩ ndamũrĩha tũnini tũrĩa ndendia na nĩ anjoire na njĩra nene mũno tondũ hau nginyĩte nĩ thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Grace nĩ tũgũka hau ha Soro no tũtanoka hau rĩ ta nĩ tũcoke o harĩa thutha atĩ wĩkairĩtu kanini nĩguo wainaga ũkoyaga kaseti ũgetipa atĩ kwa radio ya your brother andũ magathikagĩrĩria hau ũtĩpĩte hihi no wagwĩkagĩra mwĩhoko na agakwĩra atĩrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie no ũkaruta nyĩmbo ciaku niĩ ona ndiũĩ tondũ kũringana na thĩna ũrĩa twarĩ na kũrĩa twaikaraga Kĩrĩngĩti to kwarĩ thĩiniĩ mũno rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũmenya atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩoka mũndũ aine niĩ no kũgĩa ndagĩa na ngoro ya gwĩtĩpa arabu nĩ gwacokire gũkiuma thimũ tũtũ twa Tekino twa Barton kau nako nĩ ndetĩpaga hau na gakainaga no na ngonaga ngakenaga mũno no ndiaciragia atĩ he hĩndĩ ngakinya nyine aca ndieciragia koguo we wĩtĩpaga o ũrĩa mũndũ ekaga maũndũ ekenie ũiguage ũkĩina tu ũigua ũkĩina koguo ndwecirĩtie nĩ ũgatunga nyĩmbo ciaku haya nĩ kwenda tũikĩrie no tũgĩikĩria rĩ he rwĩmbo ndĩrenda tũhutĩrie wũinĩte wĩtagwo mathĩna ma thĩ ta tũhutĩrie o gĩcigo kĩnini na chorus kana chorus o raini cigana ũna nĩgetha twambe tũikĩrie rwĩmbo rũu nyitĩte mathĩna ma thĩ rũinagwo mathĩna ma thĩno nĩ ngatoria mathĩna ma thĩno nĩ ngatoria ndakirĩrĩria nĩ ngatoria gaumbo thũmbĩ ndatorania nĩ njũĩ wega ndatorania nĩ njũĩ wega ndatorania cia mwanya mwiroreri gacokereria mitambo-inĩ rĩrĩa mũgeni wakwa wĩtagwo Grace Mwangi no wakĩigua no wakũrĩa Elbagon na no wakĩigua harĩa wĩini wake wambĩrĩirie na no wakĩigua nĩ mũrathime na mũrũri mwega mũno Ngai nĩ amũhete kĩheo na agakĩmũrathima na nyĩmbo njega na nyĩmbo cia bata na nyĩmbo agakĩoerwo wega mũno video na tondũ haha na nĩtũrenda gũthiĩ na mbere tũkĩiguaga nĩ maũndũ marĩkũ anacemania namo wĩini-inĩ nĩ twaigua ma mbere twaigua rĩa mbere nĩ athire akĩrekonderwo nyĩmbo igĩthũka akĩoerwo video igĩthũka anga yakerĩ otaguo hihi rĩ thutha wa gũcemania na Solomon Ng'ang'a rĩ tondũ nĩho atwĩra atĩ nĩho aiguĩrĩire rĩu ngoro nĩ yahurũka rĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ acemanĩtie namo wĩini-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace no hatũhe rũgano no hatwĩra harĩa wĩini waku wambĩrĩirie na watwĩra maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo maingĩ ma kũrekondi nyĩmbo cia mbere igathũka kwĩ andũ aingĩ mũno macemanagia na maũndũ ta mau na nĩ ingĩenda ũkorwo ũkĩarĩria kwa ihinda rĩrĩ kwĩ andũ mũndũ thiaga rĩngĩ gũkahĩtana rita rĩa mbere rwĩ rwa mbere rũgathũka agaikia moko na akaiga aca ndikaina rĩngĩ mũndũ ta ũcio hihi ũngĩmũmĩrĩria atĩa niĩ mũndũ ũcio ingĩmũmĩrĩria ehoke Ngai nĩguo tondũ wehoka Ngai ndũrĩ hĩndĩ Ngai ndangĩgũconorithia ona wagerera ihinda iritũ Ngai no arĩ ũka ndagĩka ya mũico tondũ harĩa mwĩhoko wa mũndũ wakinya mũico nake Ngai nĩho wambagĩrĩria kĩambĩrĩria na nĩ njũĩ ũngĩhoka Ngai ona mwaremerwo nĩ mũtũrĩre waunengera Ngai rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria tondũ ũndũ wothe wĩkĩambĩrĩria na nĩ ũrĩ kĩrĩkĩrĩro nĩguo rĩu niĩ no nyũmĩrĩrie mũndũ ũrĩa urutĩte nyĩmbo ta icio rĩngĩ igathũka rĩngĩ akaga mwĩhoko na mũndũ atwaragĩra mũndũ ũkona na mũndũ ndarenda gũkũgũrĩra agakwĩra na ndarenda rwĩmbo thikũ ici tũtigua CD no akũnina hinya rĩu mũndũ eraga ngoro yakwa ũmĩrĩrie na ũkirĩrĩrie na weterere Ngai tondũ weterera Ngai ndangĩgũconora thengi mũno mũndũ gwĩtwo Grace tatwĩre atĩrĩrĩ
ona thengia wako ya kuona kana gucemania na mathina mau kana morito mau wacemanirie na muri ni ucokete ugacemania na Solomon Ng'ang'a agakurutira nyimbo no kona ni thaka na ukaiganira no ta twiri atiriri hihi kahinda kau ukoretwo gwini-ini ri ni wega uriku ungiraha tondu andu mainaga na mĩoroto ĩtiganĩte ni wega uriku ungiraha gukorwo wi muini nie wega ungiraha ri ni tondu wa ukinyia ndumiriri ya Ngai igakinyira andu wona yakinyira andu ri ukoigua mundu ni akurira thimu akwira na ndumiriri yo ni ya Ngai niguo na ugatuma ona nyimbo icio ni itumite ona andu aingi maguciririe nyumba-ini ya Ngai ukona kweli mundu ikara nyumba-ini ya Ngai Ngai ni amurathimaga andu mamenya haria we umite akona kweli guikara nyumba-ini ya Ngai ni mundu ekinyukagia ikinya inene niguo ukona ni ikinyeirie andu na magaingira thiini wa nyumba ya Ngai ungi ni onaga aigua mathina maria ogereire ri na hau ukinyite ri akona Ngai kwihoka Ngai ni kindu gia bata muno na no nyende gukuria atiri gukorwo wi muini hihi kuri undu guguthomithitie kana kwi undu gukurutite muturire-ini ni hari maundu maingi muno ndutite ni tondu ni nginyaga ihinda ngauga atiriri ati no wire withi muno ndungihota kuina no Ngai niwe ukagekira mundu hinya niguo na ni nyonaga ni nderiragiria muno gukinya TV-ini menyeke kuringana na uria andu manjwitwo ni njikarite matura maingi muno uguo no nyende andu aingi mone kuria twaturaga ri Ngai no ndehete kirathi kingi uguo no ngene muno koguo ugakena Ngai kiheo gikirite thiini waku kia wini tondu ni kiragukinyia kundu utangiakinyire na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gwitikira ukorwo gikinya nginya guku gwa Eko TV tutariria atiriri kaundu kangi ngienda ukorwo gitutariria ndona wi mamu na waiga witwana tuingi na weri hindira weti pagari waikana ndwamenyaga ona wekaga uguo tu wikenie no ndwamenyaga ni uri kiheo kia wini twana tu twakuri kana mundu uria wina twana ta tu twakuri mwana mundu angiona kana gake kena kaundu ta kau kana kena kiheo ri thaa ici ri mundu muciari abati gwika atia abati gu support mwana ucio na kumuonia uguo areka ni ndu mwega muno angimuonia na muingirie ho tondu koni muciari wakwa ni onete muiritu wakwa ni endete kuina ri no kuringana na nduma-ini iria twariri ni ngwiciria muciari wakwa ndangiataukirwo no ungikorwo thaa ici wina mwana ureruta kuina muno kaba kumuonereria njira na kumuonia undu ucio ni mwega muno tondu iheo cie thiini wa ciana no aciari ingi matitaukagwo niguo na korwo riu wakorwo ukiurio uria ungienda nigetha wini wa Kenya ugacire wetawe ri urio uheane idea ni undu uriku ucio ungiteithia tari thirikari itu ni atia thirikari itu ingika nigetha ikore kinyitirira aini ni uri ingiuga ri ni hari nyimbo citu turutaga no irutagwo piracy ona gwakora rwimbo rutina guteithia ona mbeca iria warutire wahuthirio ukiruta inacokia niguo no ko thirikari yahota gutu support oko ni skiza ta ici tukahota kurihwo na cio ri oko ni andu aya ma MCK mahote guturiha ri ni nguona muini no yo iguru niguo tukuhoya tondu ni njirika kuigua mutongoria wa bururi ekure Mombatha akiaria uhoro ucio na ni agwetirio uhoro ucio wa skiza icio na ngukihoka ati maundu mau ni mekorwo ni getha muini ona wakiruta tondu mbeca iria ukoraga muini araruta nyimbo nacio ni mbeca nyingi ugakona nginya ukarigwo nginya igacokera ku koguo thirikari ingirora kaundu kau ni njui muini no aigue akenete hena rwimbo rwitagwo Ngai wombire thi no rwimbo ruu ri ni ndumiriri iriku thiini wa rwimbo ruu ndumiriri iyo ri ni ya gukuonia Ngai niwe wombire thi no na iguru niguo na kiumba indo ciothe ciekuo nigetha imugwacithagie na ni rungenagia tondu ruthiaga no ndiruina hanini ona ndenda tuikirie ndenda gugwitikiria riu utuinire hanini tondu warikia kuruina ri no guikiria tuguikiria nigetha twambe tuthie break uinago Ngai wombire thi no na iguru na indo ciothe iria cionagwo no kiumba mundu muyano waku nigetha egocithagie nake ritwa ria Jehova rina inya ritwa ria Jehova rinoti ritwa ria Jehova rinonio wenda
cia mwanya mwiroreri ni twacokereria ikereka-ini ria gatatu thiini wa gicunji giki gia keri gia tabarira ya gukenga na ngakena na ngacokia ngatho ni tondu waku we urathii na mbere kunyitanira na ithuĩ guku gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ndina mamu mwega muno haha na no akigwa uria aratuinira nyimbo njega na nyimbo cia kirathimo na mam he kaundu ugitwira kegie rwimbo ru rwaku rwitagwo Ngai wombire thi no rwimbo ru ri hindira waruina ri ngoro-ini yaku iguaga atia? Ngoro-ini yakwa njiguaga rwimbo ru ri rundeithagia uhoro wa Ngai rĩrĩa ombire indo ciothe ciĩ thĩ ĩno rĩ aciũmbire nĩgetha egwocithagia nacio nĩguo agicoka akauga atĩrĩrĩ atĩ rĩtwa rĩa Jehova rĩna hinya wa kũhotithia maũndũ macio mothe Ngai ahotithĩtie nĩguo rĩtwa rĩa Jehova rĩna hinya na rĩkahe hinya wa maũndũ marĩa mothe njĩkĩte nĩguo riu ningĩ rĩ no honio to nĩ ngereire maũndũ-inĩ maingĩ ma ndwari no rĩhonetie nĩguo nginya na ngoro harĩa yanarwara nĩ ũndũ wa mĩko yakwa gũthũka rĩ no rĩhonetie nĩguo nĩkĩo gĩatũmaga nyine rwĩmbo rũu thengiũ mũno tũkĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩ he andũ uigua mũtũrĩre-inĩ waku atĩ mananyita itemi gũkinyũkithia ikinya rĩmwe ũgathiĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩ andũ acio no nyende macokerie ngatho wa mbere no njokerie mũthuri wakwa etagwo John Mwangi ngatho nĩ tondũ nĩ acapotire na njĩra nene ona tũtarĩ na mbeca cia kũina rĩ no acapotagi na mĩario na kuonia advice ũrĩa ingĩka na kũndekereria thiĩ agatigwo na twana no ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno arabu nĩ harĩ my mom nĩ arutaga mbeca ciake mũhuko akanyongerera na akahe nginya tigiti kũrĩa guothe ndĩrathiĩ no ndĩmũcokerie ngatho tondũ no anyũmĩrĩirie nginya na mĩario na akandara na he ciana ciakwa nacio nĩ cinyũmĩrĩirie na njĩra nene njokerie mũtungati witũ Mande ngatho tondũ nake mahoya no ahoire na njĩra nene tondũ na ingĩamũhũrire thimũ ndĩrenda kũrekondi rwĩmbo nĩ njĩraga mwarĩ itũ Ngai nĩ egũkũhotanĩra na akanyũmĩrĩria akanjĩra rũgendo rwambagio na ikinya rĩmwe na rĩrĩ rĩngĩ ũkarũrĩkĩrĩria na kanitha witũ wa New Covenant no ndĩũcokerie ngatho nene tondũ nĩ magũrire nyĩmbo ciakwa na njĩra nene na makasupport ona ũrĩa waga kũgũra kanjĩra mwarĩ itũ yũmĩrĩrie Ngai nĩ egũkũhotanĩra na mũndũ ũrakũmĩrĩria gwĩciria mũndũ ũcio nĩ aragwĩciria maũndũ mega no ndĩmacokerie ngatho nene na majirani makwa mothe no ndĩmacokerie ngatho nyingĩ mũno na family no ingĩmacokeria ngatho tondũ nao nĩ magũrire nyĩmbo ciakwa na makasupport na makahota kũhoera Ngai tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ angĩenda rwĩmbo rwa Solomon ũcio ndingĩtiga Solomon Ng'ang'a nake nĩ supportĩte na njĩra nene tondũ na ndoka kũina gwake nĩkuo ndaraga na nĩ andũ aingĩ mũno rĩngĩ mona andũ ahinyĩrĩrĩku makamaiga kando rĩu nĩ supportĩte na njĩra nene na akanyonia ona akĩarĩ hau akinyĩte ona akĩarĩ hau ndĩ nĩguo akanyũmĩrĩria akanjĩra ina na wĩyũmĩrĩrie no gũkinya hau hangĩ nĩguo thengiũ mũno na Ngai akĩmũrathime ngwenda gũkũria kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩrorera rwĩmbo rwaku angĩruona kũ rwĩmbo rwakwa nĩ njĩkĩrĩte YouTube na njĩtagwo Sis Grace Mwangi nĩguo ndĩrwĩtĩte nĩguo koguo athi YouTube Sis Grace Mwangi nĩ ekuona nyĩmbo ciake na ngĩenda kũruona no ndĩmũhe namba ciakwa cia thimũ na ngĩnjĩtie no ndĩmũtwarĩre na namba ĩyo ya thimũ nĩyo ũgũtũhe namba yakwa ya thimũ nĩ ĩtagwo 0729 677 102 cokera njokere rĩngĩ nĩ 0729 677 102 njĩtagwo Sis Grace Mwangi na andũ aingĩ manjũĩ wa Mũkami nĩguo wa Mũkami thank you kanitha wa New Covenant Disciple ũkoragwo kuo kanitha ũcio kanitha ũyũ wĩ Kenya ng'ima Elbagon kũrĩa ũthomaga rĩ Elbagon ũkoragwo wacuka Mĩcinda secondary rĩ ũrie New Covenant harĩa rĩ ndũrĩ haraihu na bara na nĩ njũĩ kũu nĩ mũgocaga biũ tũgocaga biũ tũgocaga biũ kanitha ũcio no nyende kũgũcera thengiũ mũno nĩ ndakena mũno wa Mũkami na ngĩkenda gũcera gũkũ rĩngĩ wĩ karibu gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũranyitĩrĩra andũ ta inyuĩ ũkaigua wega ũgathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ mbere nĩ tondũ kwĩ kũndũ ningĩ
andu manakirwo ati kundu ni kuririto muno guka mitambo-ini ni koguo riu riria turanyitira andu ta inyuĩ ni tukenaga muno na ona tuka kimutuma ta riu we no ngutume ungithii we ni mundu ungi urathie kana kuu mwire atiriri ni gukonia gacira ga guthii gwa Eco TV nigetha onake ndumiriri ino ikinye tondu moroto witu ri ni ndumiriri ikinyire andu na riu mitambo-ini teno ri ni gukinyira andu bururi-ini wa Kenya na nja ya bururi uguo wi karibu muno wathie utugeithanirie muno kuri Elbagon na riria ndigiuka kuo ri wi karibu muno ngagithoma ku kanitha wa Covenant ni tondu ni nyendete kigoco thengio na Ngai akurathime inyuĩ ngiuga mũrathimwo rĩrĩa mũgũtugũrĩra nyĩmbo citũ rathimagwo amen tondũ nĩ mũtuoyagĩrĩra na njĩra nene niguo thengio muno mwĩroreri tugakena na tugacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera na nĩ twainĩkĩrĩria gĩcunjĩ gĩa kerĩ no ndirĩ handũ thiĩte nĩ tondũ ndĩ na gĩcunjĩ gĩa gatatũ koguo wĩikare o hau mĩtambo-inĩ niĩ no ngũcokereria mũndũ ũkuohora nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwangi kana wa Mũkami nĩgetha agĩcoke kũrĩa Elbagon bye bye niĩ no gũikĩria nĩ ngũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ tabarĩra ya gũkenga kenga wa Mũkami ũthiĩ wega thengio mũno